Haya, hivi kama muthikirira muroreri wa Pacific FC International Radio hamari twagetwo kiari wa Prestige toka ukuhe ngerekano ya muturire na ngwendaga umuthi kwariria athuri arume dalili iria ungirora body language ya mundu waku muhiriga wa Sara umenye ni murakaru kana he message arenda gukwira na ngwendaga mwambe mumenye ati atumia muhiriga wa Sara me uiru piu kwanja handu harahutia muhiriga wa Sara ungi na gutira makania mutumia ni muhonoku nginya ha aitiririo maguta nginya ha gutira makania kana ti muhonoku gutira makania how young she is gutira makania how old she is gutira makania how educated she is gutira makania how unlearned ni kuri githungu gutira makania kana ndari athi gutira makania ni muthakate gutira makania ni musongiate gutira makania ni muthungu kana ni mundu muiru ahiki ni mari uiru wabe tumenye uguo arume no ke joke no keria kugwetera mundu mukiari ugwetage mundu ucokerege kugweta mundu mere matatu mana women are very keen na maguthikagiriria koja magikwa mundu urakugweta uragweta mere matatu mundu urakuhorera gathimu mere matatu ukimwera ne business partner na kugwitori kwa ne mutumia ta nyina wa kireru ndu ataimaga muthuri weho waimagaraga rucine tene themo na nuthu niguo akinyebere ni thegire nyina wa kireru amutemaga acomoka themo na 25 niguo muthuri uyu amukinyire amuhe lift na niguo kwa gwathire muthuri agamukinyira kamuhe lift kupe he andu marakinyiria mutumia woyu ni aheaga nyina wa kireru lift. Haya nuria gwathire ri mutumia ataimire muthuri oke hwaini muthenya umwe kimurugana tuirio twega akimwira tarikia kuria he no ndirira twarie ukigwa mutumia kwira uguo menya kwina uhoro na kaingiri atumia ore mekaga ri wamwira ndukinjirira torecuka tawihitie tarikia kuria he no ndirira twarie menya tigukene menya tiguke iyo ni dalili imwe ungiona gathimu huragirwo mutumia gaikia ritho uguo na ringiri akwiraga doe thimu ya Sara totarenda kwa thimu aya thiko ici tora thimu ya Sara menya mutumia he kaundu areciria na instinct cia itimahenagia ungiona nginya kanitha-ini he muhiki murugama kana ake kaiki hena hiki koja tatumia ria hiku me wiru muno magiona rugamite na single mother church ndiye mona kana mutu single mothers mena ko o matikitwe ga single mothers atida akihiukira hau na mwimenyere orongiheo kiheo ni dada te gutindo githi kwira mutumia waku wayo ni dada kiu gikasi no na fathi ndakanone ucainite haria mbere ya kanitha imagine dada ucio kanitha ucio no na we smart ni tondu wa nguo wa gathuti wa hiro ni dada ima ndomereri ngerekano ya muturire gukwira atiriri ni wega kumenya mundu waku he maundu maragia na body language ona ukikora he andu ikaraga kanitha-ini ona ukikora service irathi na mbere wone agwikia ritho mere matatu nginya gukihunjio ndarathikire ni wararora be very careful ukwiruragira tabarira ya ngerekano ya muturire.